muni akoragwo wina ukirora muno kiria gusave kiko kiu tondu definitely kwagĩa na mahitia makwaje kwa githuri kiu nikio kirathukire riu tondu nikiragĩire mbeca riu kirona ari angi ni wega no ndui mutumia ucio waku utigĩtwo tari na ritwa no akugererie ihera-inĩ rinene tondu uretigira you are trying to protect your name ni uretigira kumulose ukarigwo andu aria ni mentaga ri mekuga atia ni urona so hindira gukorwo gukimira undu tocio muthuri ni gukorwo ena ihinda riritu muno makiria ni ingienda kumwira atiriri ni twitikirage kuranagia muthuri ni akinya andu ni ahikania niki kiu kiratuma because we ungio niki kiratuma no korwo very honest to yourself no umenye thina wakwa ni u no na ngihikania akiuga ni akihikanitie ugukora ginya muikara thau na mutumia ucio tondu by the end of the day kindu gia bata kira mundu rabatara guikara nakio ni thayo na inyu muratinda mukiuga ati ndingihikiririo ndingiikara na thayo reke inde mwire kaundu kwina andu mahikirio na magaikarania ona thayo ukauga I will just accept it tuikarani na thayo tona no wikare bado uria guikara mutugo uria muthuri ucio gutura ururaga no na andu acio oeri Sami ya kurehere mucii yes no na andu acio eri no moe thina wao na no moe kiumo gia thina wao yes karibu tap guys yani ku tap na natu ma tap screen alafu hii tareke idime tap guys ashiri ndokiaria uge undu we andu haha mataritie murega nitagwo Ashiri gũcirĩ nĩ mũnini haha no nĩnyendaga gũkorwo deep sometimes into word kiugo maũndũ thaingĩ maritũhagĩra meciria ma yani as a human beings kutatua kama sisi ugacoka rĩrĩ thutha ucokimuka thutha ukona ũndũ ũyũ rĩ wanahanĩka reke ndĩmwĩre bara ya Saũlũ rĩ yanenehire nĩ ũndũ wa disobedient tu na disobedient ĩrĩa rĩ yarĩ validation of men reke ndĩmwĩre validation of men nĩ rĩrĩ Saũlũ erwo athiĩ orage mũthamaki ũrĩa na indo iria rĩ andũ arĩa rĩ nao mamũteithagia gũthiĩ gũciũraga mathira makĩmwĩra reke tũcitĩa ici nĩ no Luis K tondũ marĩ arata ake na ndendaga kũ lose that break that tie kana kũ lose the relationship agĩtĩkĩra kũgĩa na that validation of those men mwana koguo rĩ maita maingĩ tũhĩtagia ti tondũ witũ ti kwenda gwa Saũlũ endire kũhĩtĩria Ngai it was not because of the burnt offering ekire atĩ nĩyo yatũmire oragwo nĩ Ngai the greatest thing was the validation of men abore anyita so sorry uria nguga ni hakwa ri ingenda kũmĩrĩria both parties ate mundu ndagetikire validation of men right now because no itume mundu athiĩ to the grave and then bara ya Saũlũ na Daudi ndihanaine riria Saũlũ athire bara-inĩ agĩthecwo ri augire ndingĩtĩkĩra kuona kĩhĩgĩ kĩtheca akĩra sword bearer ukai theca onine tondu ni anyararite andu acio arwaga nao you understand so no uconorithio ni mundu utareciretie no akurutanie kana ki uke na bitterness we nine hari otigitwo otigaritie nona because nura shaira ritwa riaku igweta riaku maundu maingi but ndurenda ku accept okay ndageri kuga atia reke tutikaninanire like Ngai atuhe grace na wisdom ira tugusort maundu maya karuga because your brother to Karago and to Teresa na ithuĩ rĩrĩa cira ũyũ ũgathira tũtikapia but for them ũhoro ũyũ ũngĩmakinyĩra mũndũ ndagakorwo na agĩetha validation of men right now mũndũ nĩ acokere ta Daudi bara enyihe akwe na uge nĩ njĩhĩtie na bara yakwa no ĩnenehere nĩ ũũ na tondu ni nyonete no ti wega ri no njikite ni wikagwo kundu kungi no nie njikite na tihitie inene no ngeka na ngahurwo ri niki he kindu Ngai arenda go spare in your life so kaundu kau kangi makinyira ri magwe understand ne dia na kaundu kangi ngiuga ndia mera nie akaranira na karia thomete bible ine
Wĩ sawa. Mish. Aya, Miss mambo, yeah. Nĩkwega kuhĩrĩria mic. Mũrega Karũga. Nĩkwega kuhĩrĩria mic. Okay, nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga Wapi hapo? Shigeta on mute. Okay, nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ, kũhikia atumia erĩ ti ũũru, no nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, kũiguithanĩria. Heane for example, na gwitũ mũciĩ, baba witũ arĩ wa atumia erĩ, na hĩndĩ ĩrĩa baba witũ ahikagia mũtumia wa kerĩ rĩ, atũmire mũtumia ũyũ mũkũrũ athiĩ kwa mũtumia ũyũ mũnini, athiĩ orie kana mũtumia ũcio nĩ egwĩtĩkĩra gũka kũhika mũciĩ ũrĩkũ, mũciĩ ũcio, na makĩiguithanĩria na magĩtuĩka a gũikara atumia acio erĩ, na magĩakĩrwo handũ hamwe, na nĩ matũrĩte mena wendo mũnene mũno nĩ ũndũ wa gĩtũmi kũiguithanĩria. Kĩndũ kĩagũrwo gũkũ nĩ kĩagũragwo gũkũ, koguo gũtirĩ mwena wahinyagĩrĩrio. Ũyũ agũrĩrwo cumbĩ, ũyũ agũrĩrwo cumbĩ, na o mũndũ arĩ na mũthenya wake wa gũthiĩ. Okorwo nĩ ũyũ no arakoma gũkũ ũmũthĩ, rũciũ agakoma gũkũ. Okay, rĩu ithuĩ generation ĩno itũ rĩ, tũtingĩtĩkĩra, aingĩ aitũ tũtingĩtĩkĩra ũhoro ta ũcio wĩkĩke. Nĩguo. Rĩu niĩ ndingiuga Karangũ nĩte ũũru nĩ ũndũ wa kũhikia atumia ũngĩ, no kĩrĩa gĩkĩkĩte hihi mahĩtia rĩ, nĩ kwaga kũiguithania. Ũguo noguo ingiuga. That's true. Thank you mũno Miss. Thank you. Haya, Lina. Guys, mũrenda kũnjĩra nĩ andũ aigana marona kĩmaconi kĩu gĩa Karangũ mũndũ akaũria na arĩ korwo ndona chance. No mende ona gũthũke mũno makĩria mũndũ athiĩ kũu etanio na ng'ombe icio maramũka hau ũguo social media. Andũ nĩ matuĩkire hinga. People are watu nĩ wanafiki. Andũ matuĩkire hinga haha igũrũ noho mehakaga maguta. Mũndũ akoneka mwega no ngoro ti njega. Mũndũ no ũmenyaga weakness ya mũndũ wake, na mũndũ no wĩtaga mũcemanio akauga atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ndĩragera rĩ, harĩa kanyumĩrĩria rĩ, ĩ hihi rĩrĩa ngakorwo ndĩ wika njikarĩte rĩ, nĩ ngerire kũgera njĩra ĩno. Nĩ wega onakorwo nĩ tũgĩthikagĩrĩria mataro, nĩ wega kũrĩ ũrĩa wamũhonokirie rĩrĩa athiaga kwĩgera ngero, na Ngai amũrathime nĩekire wega mũno. No ũma na kĩhoto nĩ rĩrĩ, after that nĩma nĩakĩhonete ngoro, nĩanjie kwarĩrio nĩyo njĩra ya gũcoka, na ndĩna mona Karangũ onake nĩerirĩte ndangĩenda maũndũ macio mecokere. Na no korwo mũndũ nĩagĩkaga maũndũ macio nĩ gũkĩaga ũũgĩ, kana hihi nĩ gũkĩingĩhĩrwo nĩ wendo mwena ũrĩa ũngĩ. Na nginya wĩra rĩmwe tuonaga Karangũ tũkecaga nake gũkũ live, nginya time ĩyo kũgayania ngathiĩ Gatũndũ, athiĩ nakwa ngarĩ kahawa, kũretwo atĩa kũu kũngĩ gwa Karo rĩu rĩ, na jamu cia Nairobi, you know. Anyway, mũndũ nĩ ohe bunda yake harĩa kũhota. Andũ nĩ magũbatara magĩe na ũũgĩ. Na andũ matige gũtongorio nĩ andũ arĩa marenda kiki. Unajua kuna taka kiki, urenda wĩiguĩke atĩ we nĩwe wĩna ũhoro ũcio mũno. Nĩ wega gũteithia mũndũ, na nĩ tũrakenera mũno nĩ Tritha ona harĩa arĩ thaa ici, tondũ tũtingĩragĩkena kũigua muoyo wake nĩ ũrĩte kana nĩegerete ngero. No rĩu after that ndagĩcoke gwake rĩu, ona angĩthiĩ Amerika na ngoro ndĩhonete, andũ meciragia gũtigana kwĩ raithi mũno. Mũndũ wendete, mũndũ arakaraga wagwa thĩ, ũkaririkana maidia harĩa arĩ ma Ngai. Ndĩrona Sebendi haha ndiũĩ kana nĩ Swindo. Kwero atĩa? Wega.
Ana goda gucangira debate-inĩ ĩyo njuge andũ mũkorwo mamenye rĩ, mũciĩ ndũrĩ wakwo nĩ mũingĩ, na kwĩragwo wa mũingĩ ũraga karimũ. Karimũ nĩko gekura gathũkie mũciĩ wakwa. Nona andũ acio mathire makĩnegena kiuga ĩhi anga ndingĩhikĩrĩrio, anga atumia acio mathire makĩnegena hau, aingĩ ao ona makĩrĩtwo nĩ story ya Karangũ maita igana, tondũ athuri ao ndũrĩ tũgĩkorwo nao gũkũ kwĩ mũingĩ nĩtũmoĩ, na no tũĩ ũrĩa athuri ao mekaga. Handũ ha gĩko kĩrĩa athuri ao marĩaga kaba ũhikĩrio atumia mũkorwo mũrĩ atatũ, handũ ha gĩko kĩrĩa athuri ao marĩaga na kũu barabara makamweterera kwao mũciĩ, makĩhenagio atĩ mũndũ aikarĩte ahikĩtie wika. Ũhikĩtio wĩ wika no ũrĩithagio gĩko kĩũru gũkĩra kĩrĩa kĩrĩo kĩa atumia mũikarĩte handũ he mũthuri waku gĩtĩo. Na rĩu rĩ, mũciĩ gũtuĩka atĩ mũciĩ niĩ mũtumia ũcio wa Karangũ akĩmakire mũno, ndakĩmakirie mũno, tondũ Ngai nĩarathimĩte Karangũ na indo ciake na kĩrĩa mũnengerete, no kamũtumia akorwo ũcio nĩwe warĩ mũtumia wa Karangũ kuma o tene, mũtumia wa mũndũ ndathiaga koneka mũndũ mbere ya andũ ya bũrũri mũgima, na aramwanĩka gwĩ thũ ciake. Kaũndũ kanini gekĩka rĩ, nĩaheanire crew ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na andũ arĩa arera nĩ andũ a social media, andũ matũraga mamũtegaga mamũhake ndoro. Mũndũ ethaga mũndũ ũrĩa wamũrũgamĩrĩire ũhiki, kana mũndũ mũkũrũ, kana mũndũ ũtangĩgũteithia. Kana andũ kaĩ mũtumia ũyũ kwao gũtarĩ mũhĩrĩga, ka gũtarĩ nginya aciari ake, kagũgũ kwa Karangũ no nĩ mũrũ wa nyina na Karangũ rĩ, nĩ agĩtio kũmuonera gĩtĩo auge reka njĩte mũthuri ũyũ wakwa mũnini kana mũkũrũ ndĩkĩgerie kũmwĩra mathĩna makwa, tugerie gũcobu thĩna ũyũ na mũrũ wa nyina nake tũrore kana ũndũ ũgũthira mbere ya kuoneka maũndũ no gĩtũmi Karangũ maũndũ mothe manĩkwo na mũtumia ũcio atũmĩke ta nyundo ya kũhũra Karangũ. Nĩ tondũ kwĩna andũ makoragwo na ũũru mũingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, magĩciria atĩrĩrĩ Karangũ rĩ, mamwĩka maũndũ macio mothe rĩ, Karangũ nĩeka ũguo. Twarĩ na Pastor Ben maramũhũrire maraikia mahiga, kanitha Pastor Ben ihũrĩte andũ na Ngai arahunjio kuo, ũguo ti mũico wa Karangũ maramũkinyagia. Mũndũ ũrĩa ũkũrika thĩna-inĩ nĩ mũtumia ũyũ Karangũ, tondũ we Bernard mũrĩega? Bernard nĩarora, nĩ kwega mũno. Wa mbere reke njuge nĩ ũru mũno gũkorwo tũkĩ-discuss maũndũ ma mũndũ gũkũ social media-inĩ, no tondũ nĩ makiumĩrĩte rĩ, reke twarie maybe ona ithuĩ kũrĩ o mageca tũraigua mũndũ akahonia na mwena wake na akamenya ũrĩa angĩthondeka kumana na mawoni ngũrani. No ndikwenda kwarĩrĩria ũhoro wa ũyũ wa gatatũ tondũ onake ndakiumĩrĩte tũgakĩigua her side of story. Tuiguĩte mũndũ ũrathikĩrĩirie discussion ya Karangũ na Teresa rĩ, ngwĩciria acio nĩo tũiguĩte wega mũno mĩena yao yerĩ. Na korwo ndagũcorrect hanini Bernard, no ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũciĩ ũtagaga mbara ciaguo, na Teresa na Karangũ tio a mbere na tio magũkorwo marĩ a mũico. Na nĩ maraugire, na nginya Karangũ mwenyewe nĩ araugire wega hau session-inĩ ĩyo ya igoti, nĩ araugire wega rĩtirarĩ rita rĩa mbere kana rĩa kerĩ gũkorwo makĩhĩngĩcana. Ũguo ndigwĩciria rĩngĩ atĩ he mũndũ ũrahũthĩra Teresa kũhũra Karangũ kana kĩ, ngwĩciria rĩngĩ no maũndũ ma Ngai. Meho ona ũngiuga ũguo rĩ, ũratua ithuĩ tũtirakĩrĩ kuo nginya ndeto ici ikĩambia, na nĩ tũĩ nĩ nginya no wathira nĩgetha maingĩre maũndũ macio social media, ningĩ nĩgetha matuĩke maingĩra maũndũ macio social media, na maheni maingĩ matũmĩkĩte hau. Mũtumia iga ndarĩ na thimũ, watuĩka nĩ apostĩte rũgano rũu ruothe rĩ, ithuĩ rũgano rũu ũgĩthikĩria rũgano rũu kwambĩrĩria nginya kũrĩkĩria gũkũ kwĩna maheni, tondũ gĩkorwo ndũkĩrĩ na thimũ nĩ ũtunyĩtwo thimũ rĩ, wapostire maũndũ macio na kĩthimũ-inĩ. Niĩ tũtigũkararania tondũ niĩ ndiũĩ kana meho kana matirĩ ho. Niĩ ndĩraheana from my point of view,
na from whatever ndaiguire ciũria iria moranagia hau marĩ erĩ na ũrĩa macokanagĩria ũrĩa wothe Karangũ acokeirie Teresa na akĩmũcokeria with a lot of humility. No rĩrĩ igoti-inĩ mũgĩthiĩ gũcira tondũ cira ũcio wagĩcira tarĩ igoti tondũ rĩrĩ nĩ ta igoti rĩa mũingĩ rĩ, mũndũ aheanaga thitango yake ũkaheana wathitanga na atĩa nake mũthitũri rĩ akarũgama hau nake agethitũra no nake njaji akoria statement ici ciareheo cia Anderson mbere ya igoti egũtua cira ũcio